Hau tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereria ringi na mungiona tata wa Ngogoyo mukamenya maundu mothe ni mega ndamurana no mwake thina mbere andu no mwaka mekane andu no mwaka matamurane mwona tata wa Ngogoyo mukamenya maundu mothe ni mathondeke riera ri sawa mitambo yothe iri sawa sawa ni ndacokereria na muthenya wa muthi ndenda twari uhoro wake niki gituma hihi anake anini ukona mwana kwa miaka 19 aratengera mutumia mukuru kumukira aratengera mwiritu mukuru kumukira niki gitumaga hihi andu aya ni sama makoragwo na guoria tutoi kana ni undu uriku tumaga andu aya maguciririo ni andu aria akuru kumakira uguo niguo ndenda twari muthenya wa muthi tondu ni njuritie ciuria nyingi anake makahurira makanjira nie ndwikaga attracted kuri mundu mukuru kungira no njire gitumi niki na tutanambiriria ndugitikire gushare like na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo tondu ndimureka undu uria mungihota kundeithia naguo tu ni gushare like na gusubscribe thini wa channel yakwa tutingiingira straight to the topic of the day. Njiguaga mugikuru akiuga atiriri ati kigwa gia kurari gicokagia cama kana murio gitina ndio kana ni uri waria kigwa githethwa ungiria kigwa githethwa ri hihi wiguaga gicama atia ndanaria kigwa githethwa na ngaigua kigwa kiu gitire na cama gicamaga cumbi gitire sukari no ungiria kigwa gikuru wiguaga Ngogoyo igiitika kuma kanua nginya ndathini ni wiguaga uria irathie ni tondu wake tondu kigwa kiu ni gikuru wega ni gikinyanire hindi ya kurio tigithi nowe uriaga kigwa gigithi nikio utaiguaga gicama koguo ri muthenya wa muthiri otoria mugikuru augire ati kigwa kingikura gicokagia murio gitina ri mutumia angikura ri murio wake uthiaga ugicokaga gitina o uria mutumia arathia agikuraga o uria mutumia arathia akimachuaga niguo agiaga murio niguo mutumia uyu agiaga murio na nikionaga anake aingi ukaigua mwanake nigitwo ni mutumia mukuru ukaigua mwanake akenaga muno ena mutumia mukuru ni tondu wake ni tondu ni acoketie murio haria hagirire ni tondu mundu ena cama undu ucio niguo ndenda tutako muthenya wa muthi hihi ni maundu mariku magucagiririe mwanake hari mutumia mukuru undu wa mbere uria ndenda kuga ni atiriri mutumia kana muiretu angikinya kuma miaka 30 hau uguo ri kuma miaka 30 guthi na iguru ri mutumia ucio ni akoragwo akimenya kiria arenda mutumia ucio ni akoragwo ena maturity ikoragwo iri level iguru muno ndakoragwo hana kairetu ka kuma miaka 20 hau uguo aca mundu ni akoragwo akimenya kiria arenda koguo na kana ni mutumia wa miaka 50 kana ni mutumia wa miaka 30 mundu ni akoragwo akimenya kiria arenda ni akoragwo akimenya gwikwo ni kuga atia ni akoragwo akimenya ndamurano ni kuga atia mwanake ni akenagio muno ni mundu tondu ona wathi nake ndurathi mukugiana nake wathi na mundu uramenya kiria arenda yani level yake ya maturity iri iguru muno ni mundu machua ni machuite koguo na ndathi nake haria ri ndeguthie kungieta kairetu gaka kanini ngwambire kugiana nako ni mundu wina maturity yake ya level iguru muno mundu ni mundu ukoragwo amenyerete ringi ni mundu kirikitie cukuru ni ahotete gukorwo agithukuma mbeca ciake koguo ri ni akoragwo ari mundu wiigite ndina mbeca ciakwa nie ni ndiigite koguo kire ndirenda hari mundu rumeri nie ti mbeca ciake ndirenda kire ndirenda hari mundu rumeri nie ndirenda o kuigua murio ndirenda kuiguithio wega ndirenda o gwikwo riu mwanake ni akenagio ni mundu tocio muno tondu nionaga ni mundu responsible ni mundu ohotete kuiga ti mundu meguthie nake ambirie kumugiagia anga ndirenda unjikire aca uyu ni mundu ukoragwo eigite wega she is responsible she is independent ni mundu umenyerete gwika atia kwijitegemea nie gutie mundu ungijitegemeire njitegemea tondu ndina kindu giakwa koguo mundu ni akoragwo akimenya ati ungikorwo ni ndirenda mundu rumeri kire ndirenda hari mundu rumeri niki kire ndirenda hari mundu rumeri kindi ni gwikwo njiguo wega ni njiguithio cama hatiri undu ungi ndirenda kuma hari mundu kuma hari mundu koguo mwanake nikionaga anake magituika attracted muno kuri andu amarika maya ukona ni matiga tuire tutenini na inyu mutore muyuragia niki gitumaga anake anini macuhirire atumia akuru kiu nikio gitumi tondu mundu ni independent undu wa mbere undu ucio ngindauga
ni ndauga ati ndauga mundu uyu ri ni aramenya kiria arenda ni ngoragwo ngimenya ngikorwo ni tata wako ni aramenya ni mundurume ndiramwenda wake ndirenda mundurume wa kunjika na kunjiguithia wega mutumia ni akoragwo akimenya na kiu ni gikenagia mundurume muno tondu na agithii hariwe ni amenyaga ndathi kuri mundu uramenya kiria giatuma athi hariwe. Undu ungi mundu uyu mutumia kana muiritu ni akoragwo ena confident mundu ucio ni etikitie we mwende ni umite ga stage gaka ka 20s ni athiete stage ingi riu mundu ringi ni ahotete gukorwo na nyumba yake ni ekomborire nyumba yake ni egurire indo ciake cia nyumba ugakora nginya ona atumia ingi mena miaka eno mundu ucio ni ethukumire tubesa twake ena nginya ngari yake ni range drive. She has confidence in herself. Ena confidence mwanake ono agagucirio ni confidence ya mutumia uyu kana muiretu muno tondu athuri nao ni mendete mundu ni mwendete mundu wina confidence na mundu ureitikia. Nikio wonaga anake magitengerera andu aya akuru ni tondu ni andu meitikitie, yani mationaga kirima mbere yao, wamejiamini hawa wenyewe, they have confidence in themselves. Na andu aya ni tondu ni andu mararuta wira, ni andu mahotete kuiga wega, they look hotter and younger, magakorwo mari hot. Yani warora mundu ucio ndungihota kumwitigithia, warora tata wa Ngo ndungihota kumwitigithia ni tondu wake, ni tondu uria eigite. Ni amenyaga tumaguta twega, ni amenyaga ka perfume kega, ni amenyaga ka fashion kega ka nguo, miake yo ni amenyaga gwikira ta mundu wa miake ihana atia, gwikira jagiro ni kuhumba atia, ni ahotago akimenya uria agiro ni guikara. Na mutumia ucio akoragwo ari hindi ciothe hot. Waigwa nginya mwanake ugithina barabara ukaigwa mwanake kimwira madam you are hot, you are hot. Yani we mundu hot, we kindu kiega, we kindu kiraguciriria. Mutumia ucio kana muiretu ucio ni akoragwo akimenya how to keep myself. I know how to keep myself. Ni ndramenya ingenda gukorwo ndi hot na ku attract this young men, njagirwo ni gwika no. So mundu ucio hindi ciothe ri akoragwo ari hot na akoragwo akilukuyanga. Wanaigwa mundu aikwira ati ni ndina miaka 50 ukaigwa we nduri na miaka 50 no gawe na miaka 30 ni tondu wake that lady is hot and younger. Ni hot na young. Kuri andu no ngiro mena miaka 60 ndungitike ni tondu uria mekite, ni tondu uria meigite. Mwanake ono uguo atwikaga much attracted to that person, atwikaga more attracted to that lady. Ucio ni undu ungi. Ni hari undu ungi witagwo experience. Mundu mutumia ena experience ya maundu maingi muno, ni acemanitie na andu aingi muno, agacemania na mundurume ringi umwe oi gwikana wega, agacemania na mundurume utoi gwikana wega, koguo ena experience uria mundu angikwo ri agirwo ni guikara, agikwo ri agire ena experience uria mundu agikwo ri agirwo ni kwibehave ati, agirwo ni guikara atia, mundu agirirwo ni guikara attractive ahana ati, mundu ena experience ati ngikwo ri njagirwo ni gwika atia, njagiriro ni kuintroduce to style turiko, ti mundu urathi kubundithia haria ta mwana, ni mundu wera garuka na guku ni aramenya ni kugaruka, uramwira garuke, ti mutinde mukigiana nake hau. Ni kuri mundu ngithie kwira agaruke akuria ri uranjira garuke ndore naku, no uyu ni aramenya, amwira chuna mboga ni aramenya chuna mboga ni kuga ati, ni mundu wina experience, ni mundu samite agacama haha, ni mundu samite muti mutungu muceke munoru munini, ni mundu ucamacamite agacama gathundo, agacama cuma ndito, koguo ni mundu wina experience, ni aramenya agithii haria ri what I'm expecting from this man, ni aramenya niki ara expect kuma kuri mundu riku, kuma kuri mundu uyu, ti mundu wathi kugeria, ni mundu wikitwo na ni mundu uramenya gwikwo ni kuga atia. Koguo ndunathi haria gwika atia, ndunathi haria kugeria, wathi gwika undu wikite atia, undu umenyerete. Na mundurume ni akenagio ni undu ucio muno, ati mundu uria mathie nake ri, ati wona mwira iko uri uguo niguo mareka, ati uguo niguo mareka, ti mundu meguthi kwambanire nake kugiana nake uguo, mundu mendeta mundu marathi kugiana nake. Nikio wonaga atumia ya akuru miaka yao ithiite tondu ni andu marerete ringi wahota gucemania mutumia miaka 50, mutumia ucio guti undu ungi areciria tondu ni ikite ati already akirerete, koguo guti undu ungi ureka ati, gutiri undu ungi uramugia, meciria make mothe arorereirie au arerereirie ndamura ino, gutiri undu uramugia, ni athomithitie ciana ciake ringi ni arikitie.
mundu guti undu ngure mwikate uramugia koguo ni akimenya ngithi kuri mundu meri ni thomithĩtie no nduragia ni ndina mwana uranjitie school fees koguo ndathi gwikate ndathi kuheana kamurigo ndathi kuheana kame koguo mundu ucio ni akoragwo akimenya ni ndathi haria ndathi gukena na hatiri undu ungi mundu ucio ni akoragwo asetete mind ciake atiriri ndathi haria ri tutinathi haria itheru twathi haria gwikana na ndathi au nigetha njikete nigetha ndinjinjoi nigetha ngene koguo mundu gutina undu uramugia ndari na mirigo ekitete ndari na mirigo akuite ndari na mirigo atitikanetie ni aramenya ari free athi haria gwikate athi haria gwikwo koguo mwanake ona oguo ri ai akaigwa mundu mukenu muno ati athi haria guti undu ngimathiaga gwika tikara haha twambirie guciririra ati angadirihite nyumba ati angacena ni cia school fees acha ni amenyaga ndathi haria ndathi kuruta wira na ndathi kuruta wira na ni nguruta kihinyio na nikyo murona anake ingi a miaka eno minini maigitwo ni atumia akuru kona mutumia na miaka 60 na miaka kuma 50 guthi na iguru no igite kamwana kanini ni tondu waki ni aiguaga ari comfortable ari around mundu uriku ari around mutumia mukuru tondu mutumia ona akimuheka meri amuheaga erutire amuheaga na ngoro theru amuheaga ena wendo mwingi tondu gutiri kindu kingi arenda kuma hariwe arenda tu o wendo peke yake na nikyo urona ona anake ingi ukaigwa mutumia ni agurira mwanake ngari ni tondu wake mutumia ucio ni mundu wihotete ni mundu wina indo ciake koguo kire arenda kuma ari mundu niki ona ndamugurira ngari by the end of the day ni arani satisfy sexually gutiri kindu kingi akoragwo akibatara ni ara tuika satisfied na mutikariganwe ati mutumia tondu andu aingi mauga mutumia kinya menopause ndakorwo na hamu ya gwikwa estrogen ni thiaga thi ni kuri atumia mangikinyia miaka 50 ni makorwo mahanda riu ni tuiritu tumicacana ni kwenda ni gwikwa gutiri undu ungi koguo mutumia ucio angithia semani na mundurume nake kana mwanake nake wina hinya ucio wa kwenda gwikana ri ekumwika megutura mekanaga na mutumia ucio ni gwikate mutumia ucio ni ekuigwa akenete koguo murori ati niki gituma mwanake atuike attracted kuri mutumia mukuru ri ni maundu maingi muno maturity ya mundu nituma mwanake aguciririo mundu ni independent gutigirwa ati ndagi wita ukona mwanake ni aguciririo mundu ena confident ukona mundurume ni aguciririo ni mundu tondu ena confident yake ni mundu reserved ukona mundurume ni akate mundurume ni aguciririo ti mutumia wina baggage nyingi ni mutumia uramenya kiria ndirenda hatire undu ungi ni ndirenda kina ndenda gwikwo peke yake uti undu ungi ndireka koguo we ugucagirio ni mutumia mukuru ri maundu ma ndatariria ri ndungiega kaundu kamwe ringi gakuguciriria ri mundu uyu maundu macio no makuguciririe muno na wikore uragucirio ni mundu ni tondu wa tundu turiku ni tondu wa tundu mwanake acemania na mutumia ukaiwa akimwira you look hot tondu hari na kindu kireka ati hari na kindu kiramuguciriria tondu mundu ucio ni ahotete kuiga wega ari hot atumia mutigire kuiga muri hot nigetha kinywa na athuri anyire magakenagiria maundu maya magakenyera ndamurano tondu guti mundu tangikenera ndamurano handu aguthi gucaria ka benteni na hau uguo ri nducarie nduige wega nake muthuri waku akenerere maundu maya koguo to benteni gwiciria ni ndacokia kiuria kianyu maundu maria matumaga muguciririo ni andu maikitie tumiaka reke nginye hau muthenya wa muthi gucokeria na topic irauga ati niki gitumaga muiretu akinya miaka 30s hau uguo niho akoragwo ena mukio muingi muno iyo niyo topic ira gucokereria nayo koguo mutinde wega mutigwa thayo na mutikae guthenga mitambo-ini ya Tata wa Ngogoyo ni ndiracokeria haha ihinda ritari haraihu Ngai amurathime muno ni tondu wa guthikiria na mutikarigo ni gucia like na subscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo na njugaga Ngogoyo no mwaka ihihwo andu ni mekane o gwikana aria magirirwo ni gwikana Ngai amurathime shalom.